ceceni ya Inoro TV. Mamwe mamaria tukuhaririirie Inoro miaraho county kuhanyukia mehaririria ma kung'ethanira na hathara ya El Nino maturaini. Fegi ya kuruta kigina kia guteithia arimi kugetha mai ma buralari. Maafitha a ngari cia ukui wa muingi gukaya ni unyihu wa athii na nyuki. Thukuru wa Ndiko Gatundu kwamukira irathi cia arutwo aria mari na wathe. Wega muno ni undu wa guthina mbere weikarania na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro kana thĩinĩ wa tabarĩra ya Inoro rucini thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho ya ũmũthĩ na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Kamiti ya mwanya iria ikurũmbanagia na ugwati o wothe kana irirũmbanagia na ugwati o wothe ngiumana na mũiyũro wa mbura ya El Nino county ya Kiambu nĩ yũmbĩtwo. Thirikari ya county igĩtekeheria ciringi milioni 50 cia kũng'ethera ugwati ũyũ gatagatĩ ka mĩtaratara ĩngĩ iria ĩrĩgĩrĩirwo kũnyihia hathara na ngero cia mbura ĩno. Kamiti ino ya mwanya iria ikuruhanĩtie mbũtũ ya gũthara mogwati ya kaunti ya Kiambu, maofitha a borithi, wathani wa matũra na athuri a matũra mahetwo ũigĩrĩrĩki wa gũthaitĩra ũgwati ũrĩa ũngiumana na mũiyũro wa mbura ĩrĩa ĩrathĩtwo kura ya El Nino. Twĩna timu njega mũno ya kũhoria mĩaki, twĩna timu njega ya anake aitũ a gũkũ Kiambu mabundithĩtio na mena ũmenyo mũnene mũno wa kuhonokia andu mogwati-inĩ mothe mangionekana hĩndĩ ĩno ya El Nino. No ũndũ ũrĩa wa bata nĩ kuuga atĩ tũtireterera ũgwati nĩgetha tũthiĩ tũkahonokia andũ. Nĩ twĩharĩrĩirie na timu ĩno tũthondekete nĩ tũgũrĩte indo ciothe iria cingĩenda gũkorwo cikĩhũthĩrĩka. Kũringana na gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi, hamwe na kũiga keheri-inĩ kĩgĩna gĩa gũthaitĩra mogwati maya, kũrĩ na andũ ethĩ arĩa mahetwo ũigĩrĩrĩki wa kũnyitanĩra na aruti wĩra arĩa matheragia na kũhingũra mĩtaro ya gũte maĩ ma mbura, arĩa marathiĩ na mbere gũthingũra na gũtheria kũrĩa guothe mabatiĩ kũgerera nĩguo gwĩthemana na mũiyũro. Mbeca icio nĩ tũrĩkĩtie kũrekereria harĩ timu ĩno na ti kũmanengera mbeca icio, nĩ kũmahingũrĩra mweke ati hari undu uria wothe ungionekana ni mekwandika undu uria wonekana ukathuthurio na mbeca cigana makarehe tukaheana approval nigetha undu ucio wathi kuhingio hatire kiremithia ya gutuika ati hihi heno gwati wa ihenya ukwamba gweterera mitaratara ya thirikari nigetha mbeca icio cionekane ituike ni hindi ciathi kuhonokia andu. Koguo ni turikitie kumathondeka na mbeca mari nacio. Mbũtũ ya gũthara mogwati ya Kiambu nayo yongereirwo indo cia kũruta wĩra na ĩgathomithio kothi cia mwanya cia ũhonokania na kũigwo cemba rĩrĩa gũkũgĩa na mũiyũro, njũĩ na ndemu gũtua, ũndũ ũmwe na matuĩka matũra-inĩ mothe marĩa marĩ ũgwati-inĩ ũyũ. Pump cia kuhura mai kuma kuu nyumba cituikite flooded, twina nguo cia divers divers no mathie kuria thi kindu 120 meters maikareta ndagika 30 na mahote kuhonokia andu aria makwamite kuria mai-ini. Then twina indo cia road traffic accident, just in case God forbid ungigia na accident, twina indo cia kudili na accident cia collapse building. So nitwiharĩirie no turahoya Ngai tutigakinya hau. Maya mothe magĩthingatithagio, mũingĩ ũrorio wĩmenyerere na ũhũthĩri wa nduthoki wenji-inĩ wa mahiga ũkĩrũgamio nĩguo kũgitĩra matuĩka. Mbura yambĩrĩria tondũ kũu nĩ gũkoragwo ũguo wa gwĩta kwĩna matuĩka. Ũhoro ũyũ wa kũhũra baruti nĩ ũkwamba kũrũgamio nĩgetha angĩkorwo nĩ hĩndĩ ĩno hĩndĩ ĩrĩa
tiri unyuete mai ati ungiinainio hanini uguo no wikuruke hindi o tutigwetekeria maundu ma kuhura baruti utuku nigetha andu itu makorwo matari ugwati-ini wa muthemba ono handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Na nĩ wega mũno Charles Gikunga wa Kariuki. County itiganĩte onacio nĩ cenjetie meharĩria ma kũgitĩra aikari kumana na mogwati marĩa monekanaga nĩ ũndũ wa mũiyũro wa maĩ. Meharĩria ma county imwe mararongoreria gũtigĩrĩra atĩ igeranio citinatharario nĩ mũiyũro ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Njambi wa Njaũ aratarĩria. Rĩrĩ igeranio cia kĩbũrũri itanyĩtwo kwanjĩrĩria kahinda-inĩ ga ciumia ithatũ ciũkĩte, abithaa mũnene wa gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ Sabina Aroni augĩte nĩ mamenyete icigo iria ingĩgũmĩrwo nĩ kĩguũ na makeharĩrĩria gũtigĩrĩra arutwo icigo-inĩ icio nĩ mageka kĩgeranio na njĩra ĩgwete. From our side, as officers, we have guided one another. We have held meetings and shared information on what to do as far as preparation is concerned. Akiaria arĩ thukuru-inĩ wa Temple Road taũni-inĩ ya Nyĩrĩ akiamũkĩra macini cia kompyuta iria itanyĩtwo kũhũthĩrwo nĩ arutwo thukuru-inĩ ũyũ, Aroni augĩte atĩ kaunti imwe cia icigo cia gatagatĩ wa bũrũri ciaya gũkorwo ikĩgũmĩrwo nĩ mũiyũro, na ũguo ministry ya gĩthomo nĩ kũrutithania wĩra na thirikari cia wathani wa matũra gũtigĩrĩra atĩ arutwo nĩ maharĩrĩrio handũ hega ha gwĩkĩra kĩgeranio. We are mapping out the areas that might be affected by the rains, and in case they do, we are prepared and will support one another to ensure credible examinations are delivered. Nakuo kaunti-inĩ ya Kajiado ikundi itiganĩte nĩ irathiĩ na mbere na gũthomithia aikari ũrĩa mangĩhũthĩra mweke ũyũ kwa ndandũra ũrĩmi na ũrĩithia. Nashukuru serikali kwa vile tumefunzwa vile tunaenda kutayarisha mashamba yetu, kulima mashamba yetu, kuweka chakula na kuendelea kwa vile kuna mvua mingi ambayo inakuja. We want the community to know that on the onset of El Nino, there are areas that are prone to flooding, and these areas have been mapped. All the sub-counties have areas that are prone to flooding. Therefore, we want the community to be aware, first to be aware of these areas, secondly to know what they should do in case of flooding. Gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa thirikari nĩ kĩraharĩrĩria mathomo ma thikũ igĩrĩ marĩa mararehete hamwe atongoria matiganĩte matũra-inĩ na marateterithio magathĩke mĩtaratara ya gũtega maĩ nĩguo ona rĩrĩa mbura ĩgatiga kura matikanathĩnĩke nĩ maĩ. As you are aware that Kajiado County was adversely affected by drought the previous season, and this is the time actually we need to take advantage of this rainfall. We have also traditional weather forecasters, and we also have the meteorological department, and together we are looking for solutions whereby we can merge the two and inform our people in terms of weather patterns and also climate change information. Ona kũrĩ ũguo andũ arĩa maikaraga gũkuhĩ na kũrĩa kwarahaga maĩ nĩ morĩtio mathame arĩ ta njĩra ya kũmagitĩra kumana na mĩtino ya mĩiyũro na kĩguũ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Nĩwega mũno Njambi wa Njaũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Bengi ya thĩ rungu rwa mũbango wa gũteithia arĩmi nĩ ĩheanĩte ciringi mirioni 3,800,000 cia gũteithia arĩmi kuma wodi-inĩ ya Kinari kwenja mĩtaro ya kũhingũra karabati nĩguo kweheria mwaraho wa maĩ ona kwaura. Kĩgĩna gĩkĩ gĩkũhũthĩka kwandĩka andũ ethĩ marute wĩra ũyũ na meritwo onao menje thiranga cia kũgetha maĩ maya nĩguo makahũthĩrwo kwara. Kũringana na Rĩrĩ igeranio cia kĩbũrũri itanyĩtwo kwanjĩrĩria kahinda-inĩ ga ciumia ithatũ ciũkĩte, abithaa mũnene wa gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ Sabina Aroni augĩte nĩ mamenye na Sifu wa Kinari Isaac Mwai, bengi ya thĩ mũbango-inĩ wa gũteithĩrĩria arĩmi matũra-inĩ wa Nagrib nĩ hete arĩmi a gĩcigo gĩkĩ mbeca cia kũmateithĩrĩria kweheria mwaraho wa maĩ mĩgũnda-inĩ yao wona mbura yaura. Na mbia icio irendwo ciandĩke yuthi between 18 years to 35 years na nĩguo matuĩke a kũrutĩra arĩmi wĩra mĩgũnda
ohoro wa gutheria terraces kura kwina mai maingi kuruta gutheria drainage icio niguo mai macio magetiga matiga gituika maguthukia migunda na niguo irite uthuka tondu rira guku gwitu kwaura migunda mingi ni arahaga mai muno. Arimi matũra-inĩ maingĩ ma Kĩraca, Suruma kana Gathwariga nĩo magũmagĩrwo makĩria nĩ mwaraho ũyũ, na kwoguo kĩgĩna gĩkĩ gĩgĩtanywo kũmateithia nĩguo wona mbura yaringa thĩ ĩgatuĩka ya ũguni harĩo. Mĩgũnda itũ nĩ araga maĩ na twagĩrĩirwo kwenja mĩtaro tondũ ũngĩ nĩ ũgũkora ndenjete, kwoguo maĩ gũkũ nĩ kwa maĩ, kwoguo no tũhoe thirikari ya kaunti. Migunda ni arahaga muno na miguthu na migunda kwaraha nginya bara no cikaga atia no ciarahaga muno uguo mbia cio ni kuhuthika guthereria andu migunda na nginya kuria bara igithuka muno drainage cigukumiena ugitheria niguo mai matiwika atia niguo mai matikurugama bara tono twakiruta mai macio migunda ri nona makirugama ningi bara ne bara iguko simpasa boruwa na irio iria cia kirutwo migunda tio kohota guthii ki tihota guthii thoko uguo no nginya gwitherania nginya mitaro ira bara na ira migunda riu kuona mai maya mothe monagiririo rũĩ na gũtherera mũingĩ gũkũ kĩenda menjerwo demu ĩrĩa ĩngĩhota kũmaigagĩra maĩ nĩguo rĩrĩa mbura ĩgakĩa makahota kũhũthĩra maĩ maya kũrĩma. Riu nikio turahoya atiriri korwo no gukioneke handu hangigana public land imwe twike spare die kĩenjwo demu ri maĩ macio atĩ nĩmekuhota kuoneyo na kũu ri it's better off gukira maĩ ma ningi makiure mothe ningi kwagĩa kia ngazi ri ningi arĩmi makaji gwĩka atia makaji gũthumbuka nĩ maĩ. Kĩgĩna gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩheanwo oro mwaka kwa itĩna rĩa mĩaka 5 mĩthiru na ũyũ nĩguo mwaho wa mũico kũrekererio. Ira project ĩrarĩ ya mĩaka 5 ofici rĩu irorete guthira nayo ĩno nĩyo dispatchment ya mũico ĩrĩa ĩtigarĩte ya 3.8 handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Surumak Rari kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na nĩ wega mũno Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nyabara wa ndundu ya maminista Musalia Mudavadi augĩte atĩ Akenya nĩ mabatie kũiyũkia na ũritũ mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya wĩiguithanio, akĩongerera atĩ nĩ wĩra wa mũkenya oro wothe gũtigĩrĩra bũrũri nĩ mũgitĩre. Mudavadi araragia arĩ monanio-inĩ ma ũrĩmi na wonjoria gũkũ Nairobi kĩharo-inĩ kĩa Jamhuri. Monanio maya makoretwo magĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe na maratanywo gũtirihwo mũthenya wa rũciũ. This dialogue is a Kenyan process. We don't want a Kenyan process funded by external resources. It's Kenyans. Kenyans are involved in a dialogue. Let them manage their affairs. If for some reason this dialogue process was funded by country X or by country Y, and we have that famous message that he who pays the piper calls the tune. So the flip side of this argument, my brother, is this: would Kenyans, or would we want this dialogue that is about Kenyans to be funded by external entities? If you ask me, I'll tell you no. If it is a Kenyan process, let it be funded by Kenyans themselves, because it is a Kenyan dialogue. Minister wa wonjoria Moses Kuria muthenya wa ira ni araruguririe kiganda kia wonjoria kia Narok. Riboti-inĩ itũ ya uruguria ucio turaugĩte atĩ ni kiganda gĩa 17 kurugurio. Ni turamenyithia atĩ kirari kiganda gĩa 12 na tiga 17 kurugurio kaunti istiganĩte. Ni turahoya muhera ni ũndũ wa mahitia macio, na nĩngũcokera rĩngĩ atĩ minister wa wonjoria Moses Kuria muthenya wa ira ni araruguririe kiganda kia wonjoria kia Narok. Riboti-inĩ itũ ya uruguria ucio turaugire atĩ kiganda gĩkĩ nĩ kiganda gĩa 17 kurugurio, no ũhoro ũrĩa ũkĩrĩho nĩ atĩ tũramenyithia atĩ kirari kiganda gĩa 12 na ti gĩa 17 kurugurio tũrĩa tũraigĩte hau kabere. Tũrahoya mũhera nĩ ũndũ wa mahĩtia macio na tũgakĩhoya gũkĩrekerwo. Tũgũcoka tũbatĩkĩrie tũgĩcokereria twĩna maingĩ mũno tũkũharĩrĩirie ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro mĩaraho.
Jipange na View Sasa. Jipange na View Sasa imerudi kwa vishindo. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View Sasa kwa shilingi 10 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na View Sasa, kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload wala kusubscribe. Unaenda nywe. Jipange, ushinde mamilioni na View Sasa. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Faraja Heights Limited, buroti na title. Goko Faraja Heights, warekia kurehera buroti yaku tutikuheaga story. Tukuneaga title yaku na ihinda ria wiki 3 peke yake. Twina buroti mwena wa Matu, kilomita 3 tu kuma main stage na mita 700 kuma Thika Garissa Highway. Oho, twina buroti mwena wa Gorifa, commercial plots shing'ethanĩire na Kenchi na no ige petrol station kana nyama choma zone. 8 acre turakwenderia na 1.4 million Kenya shillings. Tuhurire thimu muthe tugutware free site visit. Namba itu ni 0710 594 594. Kana utucerere wabici itu Ruiru Kihunguro, Nairobi Plaza, office number 101. Goko gwa Faraja Heights ni mathabu mathiru, buroti na title. Wothe witikitie Jesu Kristo thiini wake ni kuriumaga njui cia mai ma muoyo. Ona ngikoro wihatikaine na ndwari ya guthira, gutiagite kaundu ngirugamia mbere ya Ngai. Omwiri ona ndigitanda-ini giki mwathani, ndiagite kaundu kamwe kega. Tigai kuhinga ihingo, hingurai kuri ona undu Ngai angiaria. Tigai twekera gaturumo ka maundu ikira koma wire Ngai kuri undu ungi ongiuga. Kiumia giukite tariki 1 wa 10 mwaka uyu ni tunyitanira na kibindi kia Rurumuka turathimithie mweri uyu mweru. Ngai aroringa kiama iguru riaku, Ngai arokuhingurira ihinda ria ciama ni riakinya. Ngai aringire atumia ciama, Ngai aringire athuri ciama, Ngai aringire ciana citu ciama. Kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2 cia rucini, nyitanira na Reverend Esther Kabiru kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Bishop Peter Gatimo kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati oerere kuma thaa 3 nginya thaa 4, nake Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Kiambu atoe kirigiriro kwambiriria thaa 5 nginya thaa 6 cia miaraho. Ndukahitukwo ni tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Mae mamuoyo. Thutha wa kuheana magana ma title, Imaraland nĩ tũgĩtwo na Grenaware, the most reliable title issuers company here in Kenya. Rĩu nĩ tũkũreheire Barizi City Joska, negated mai na thitima nĩ on site. Nacio barabara ithondeketwo o wega. Cash ũrarĩha 499,000, installment ũrĩha 550, deposit 100,000. Oroho, twena Matu, Rumuruti, na Nanyukie. Site visit ni Wednesday na Saturday. Ohoro makeria tuhore zibo namba 0717 444 333. Imaraland, title kwa wote. Shamba kwa wote. Gogai ranga iwa iguru mozoyo. Ori ageraga kiaje yukire. Kiugo ke mwandwa kemo kiriri barenga
ngai witũ ekia kĩmwe arahuke ekia kĩmwe ũkĩrĩrie wenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũu thĩinĩ wa thimũ yaku hihinya *811*496# no ririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro ma maitũ ma Inoro mĩaraho. Munene wa utungata wa muingi Felix Koskei nĩ augĩte atĩ maabitha a borithi arĩa matũmĩtwo mwena wa Haiti kũiga thayũ nĩ matambũrĩkanĩte thĩ yothe handũ ya rũma nĩ ũndũ wa ũhoti wao wa gũkinyanĩria mĩhang'o ĩyo. Agĩcemania na maabitha a gĩkĩro kĩa igũrũ rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ, Koskei augĩte atĩ thirikari ĩna ũmĩrĩru atĩ borithi a Kenya nĩ makarehe thayũ wa gũtũũra bũrũri-inĩ ũcio wa Haiti. It is in this recognition of this elevated standing of the National Police Service that His Excellency the President, during the recently concluded United Nations General Assembly, proudly announced to the world that Kenya will lead the humanitarian mission in Haiti, where National Police Service officers will serve as the face of the humanitarian mission. Nationally, we celebrate you for the enormous responsibility you have borne over the years of preserving the state and maintaining social order and stability, often working in difficult and dangerous situations and places. Yet you have remained resolute in your service. I commend you for that. Ihinda-inĩ o rĩu mũnene wa ũtungata wa mũingĩ augĩte atĩ maabitha a borithi nĩ marikĩte mũtondo-inĩ wa mathirĩ tondũ gĩcunjĩ kĩa 86 harĩ igana kĩa mĩcara yao ithiaga kũrĩha ngombo, ũndũ ũrĩa ũtigaga aingĩ na mbeca nini cia gũkinyanĩria mabataro mao. Ũũ nĩguo ũndũ ũrĩa ũrakuruhanio na wongerereku wa mahaki rũhonge-inĩ rwa borithi, ũndũ ũrĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Mondomolo arauga nĩ ũgwetherwo kĩhonia. It is in this recognition of this elevated standing of the National Police Service that His Excellency the President, during the recently concluded United Nations General Assembly, proudly announced to the world that Kenya will lead the humanitarian mission in Haiti, where National Police Service officers will serve as the face of the humanitarian mission. Nationally, we celebrate you for the enormous responsibility you have borne over the years of preserving the state and maintaining social order and stability, often working in difficult and dangerous situations and places. Yet you have remained resolute in your service. Onjoria rũhonge-inĩ rwa ũkui wa matatũ mũciĩ-inĩ wa Nanyuki nĩ macakaĩte nĩ wĩra wao gũcoka thĩ nĩ ũndũ wa ũnyihu wa athii. Marega thirikari yaga kũmũrĩka kerĩ na gwetha njĩra cia ũrĩa thogora wa maguta ũngĩthiĩ thĩ. Biacara ĩno ya kũhocerera kuona rĩu atĩ nginya andũ aingĩ nĩ mambĩtie kweheria ngari ciao barabara. Wambui wa Macharia nĩ mwandĩki wa mohoro na no rĩ na riboti ĩno makĩria. Ĩno nĩ thitĩnji ya ngari cia ũkui wa mũingĩ taũni-inĩ ya Nanyuki na gĩcunjĩ kĩnene kĩa ngari arĩa iria ibataire gũkorwo thabarĩ-inĩ mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri gũtwara thĩ. Ngari makĩria maigana rĩmwe nĩcio iraimaga thitĩnji-inĩ ĩno o mũthenya, no rĩu ũndũ ũyũ nĩ ũcenjetie kumana na ũnyihu wa thĩ. Twĩna makĩria ma ngari 3,000 iria ipakĩtwo ma stages-inĩ na itiũĩkaine kana nĩ irĩthiĩ kana itirĩthiĩ, tondũ tene nĩ tũtũmaga kuma ngari 100 ngari 100 rĩa kĩndũ. Ũmũthĩ ũtũmĩte ngari nyingĩ mũno, no ũtũmire ngari 40-45. Thaa ici gũtirĩ joyride thĩinĩ wa matatũ. Ũngĩona mũndũ ũrathiĩ gũikarĩra ngari nĩ mũndũ wĩna emergency ya mũthemba, either nĩ thibitarĩ kana nĩ cukuru arathiĩ kũrĩha, maũndũ ta macio, kana ũhoro wa igoti-inĩ ũcio ũrĩa ndũgĩtĩragwo. Rĩu no tũhoe onakorwo nĩ thirikari ĩno itũ ĩgerie kũrora sector ĩno ya matatũ, tondũ ĩngĩgwo nĩ ĩkoragwo ĩkuĩte umati mũnene wa andũ ĩrĩa ĩteithagia. Matereba na makanga marauga maraikara na hahũ ya ene ngari ici kũmarũgamia wĩra ndagĩka oro yothe, kuona ica-inĩ ikuhĩ wĩra ũyũ ndũkoretwo na umithio. Tene nĩ tuona antũ athiaga Nairobi, ũkauma haha ũgathiĩ Nairobi, ũgakinya Nairobi, ũgacoka haha ũgakora nĩ wathiĩ tiribũ 3. Gwa thaa ici nĩ ũraikara ndukũ 3 kana 4 ũtarĩ wakũra. Nginya insurance kwa thaa ici mwene arakwĩra tũkũrĩha insurance nake, tondũ harĩ mweri rĩngĩ wathiĩ Nairobi maita 3 kana 4, rĩu agakwĩra no mũkĩigire ngari ĩyo. Ndereba citũ iroka imwe cia Nairobi iroka ikarara gũkũ,
cia goko nacio igathikara Nairobi ukona ndereba ni arara makiria manduko ithatu atari akua na to tauni ya Nanyuki tauni ciothe niguo tuikaire andu matatu na turahoya Ngai atuikurukire. Kuongerereka gwa thogora wa maguta kuria gutumite marihi ma ngari mambatirio nikuo gutumite athii aingi manyihie thabari. Maya mothe mahanikite ni kuma thirikari ongera bei ya maguta andu matirathie tota iyo tuongereire ciringi na ciringi 50 tu no akora athiera mathiaga riu matirathio no ngirorera kwene kuna ngari citu akwi ciothe ni cige. Ihoya riao kuri thirikari ni ethe njira cia thogora wa maguta ungiikuruka niguo guthara biacara eno iria hatiriirio to kaunti-ini ya Nanyuki ende niguo the bururi-ini. Ngiribotera Inoro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Wega muno Wambui wa Macharia ni ndwa riboti iyo yaku. Arutwo aria mari na mawathe thukuru-ini wa muthingi wa Diko guku ni gicunjĩ kia mbunge gia Gatundu ya Rugongo ni magunikite na njira ya gwakirwo irathi njega kuria mari hotaga guthoma matekugiika. Irathi ici iria ciakitwo na mbeca cia kigina kia aria mari na mawathe guku bururi-ini ni iguteithia arutwo aya kugia na miikarire miega riria mari thukuru-ini kuona hau kabere maratindikanaga mari kirathi-ini kimwe. Murugamiriri wa kigena gia bururi kia andu aria mari na mawathe Julia Ombaka manyitanire na Julia Ojambo mekinyitie thukuru-ini wa muthingi wa Diko Gatundu ya Rugongo kuhingura irathi cia arutwo aria mari na mawathe niguo magie na miikarire miega. Mbere ni kuheo marahetwo ni aya nomo ha guthomera no riu ni magia na ciao. Saa hii ni sawa. Sasa watoto wakiingia pale watakaa mahali pazuri. Shiringi milioni 3 nicio ihuthikite gwaka na gwikira irathi ici ite na ndethiki. Aciari makiuga kuona riu ciana ici ni ikugia na miikarire miega ni undu kuguciriria aria mari na ciana ta ici micii-ini macirehe thukuru. Itihatikanite ora marahatikanite mbere tondu irathi ciakitwo cinjarie wega na cithaka na riera ni itheru kuu. Na guku matura-ini kwina ciana nyingi cina mathina maya ma special need no gakora hatirari handu ciana ici ingithie guthomera. Aciari matirariaraizite ati mwana ucio na special guo ena ability yake. Ritana nirikitio kuri aciari aria mari na ciana ta ici ire na mawathe micii-ini handu ha kumahitha na kumahingira metekera kumaruta niguo mateithike na githomo hamwe na maundu mangi maria thirikari eigite ma kumaguna. Muciari ugakora ndaretikira condition ya mwana wake na ringi no kaundu kanini no kaundu tu ara need just some special care mwana ucio ahote kugrow ena chadita ciana iringi. Ukora muciari ni ihithire mwana wake mucii nyumba mwana ndari ni ati okwa mwana ucio na akura huthagirwo just kuhuthirwo uguo tu ni kila mundu tondu ndari no ndu wake angihota kwirugamia naguo. Irathi ici cia guku Diko ni cia gatatu hari iria ruhonge ruru rwa kigena kia aria mari na mawathe rurikitie kuneana icigo-ini ingi ire Nairobi na Kirinyaga. Ngiribotera Inoro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Mwangi. Na ni wega muno Wambui wa Mwangi. Aikari a Rungai ni mamukirite urigitani wa mirimu itiganite hatari marehi kuma kuri ngwataniro ya arigitani a kaunti ya Kajiado aria manyitanite kurehe utungata uyu matura-ini. Matiamukagira motungata ma urigiti na njira igwete kumana na wagi wa mbeca kana kwaga ataramu a kumateithiriria kwamukira motungata maria mo magiriire. Nikio ataramu urigiti kuma thibitari-ini cia muingi na cia andu kiumbe kaunti-ini ya Kajiado manyitanire gutwara motungata maya matura-ini hatari marihi. Kwa sababu kuna watu wengi wanangependa kwenda hospitali wapimwe na pia hawana hiyo hela, lakini tukiwa na hii free medical camp mtu atapimwa, atajua shida mahali iko, ndio sasa anaweza shughulikia kutoka hapo. Tuko tayari kufanya kazi pamoja kuhakikisha kuwa afya ya watu wa Rongai iko sawa. Mirimu itiganite ta ya sukari, kuhaica gwa thakame ni rirehagwo ni heho ya guturwo ni marungo na githuri ibataraga murwaru aikare agithurimagwo ni maabitha a ugima wa mwiri. Indi ti andu aingi makoragwo na uhoti wa kuona arigitani kirumanirio uria kwagiriire. Wengi wanalalamika sio kwa sababu ya vikohozi, kukohoa, kufungika congestion, na najua kwamba siku ya leo mwisho ya yote wataweza kuzunguka na wakapate matibabu. Mahali pengine pia nimeona watu wengi wanaenda ni shida ya macho, eye problem, nakuta wengine short eyesight, wengine long eyesight, wengine wanasema wanaona blur kwa gongo, wengine wanalalamika kwamba wanashindwa na miguu zao, kuna challenges.
Aikari a Rongai na matura maria marigicĩirie nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao makiamũkĩra motungata maya. Nikoretwo irĩ goro mũno, tani ndĩrahũthagĩra ITL ĩmwe nĩ 120, ngagũra 10 nĩ 200 na ingĩ type nyingĩ ngũrĩte ũkĩgeria no nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ gwĩkwo x-ray no ratũ orthopedics wherever ugakorwo kũrĩ hinya ũkinyĩra ndagĩtarĩ. Ndahota gũthondekwo na in the process nĩ ndahota kuona ndagĩtarĩ arĩa mariba kũrĩa ngũthiĩ ndeithĩke na nĩ ndagĩa ndawa cia kũnũgamĩrĩra iria ngoremetwo nĩ kũgũra Miniwell. Na ngũkĩte gũkũ nĩgetha ndorwo mwĩrĩ ũrĩa ngũigua ngĩturwo nĩguo, no nĩ ndahang'ĩrwo na njĩra njega na nĩ ndakenio nĩ ũguo. Nĩ mbaru ngũturagwo nĩcio, no nĩ ndakĩheo ndawa ndiagĩkena ĩtithie ngĩnyue menye nĩ atĩa. Kũringana na ataaramu aya a ũgima wa mwĩrĩ maratanya gũtwara mũbango ũyũ matũũra-inĩ mothe ma Kajiado ya Rũgongo na mũthia-inĩ mamatambũrũkie kaunti-inĩ ĩno handũ ya Rũma. Taendelea. Leo tulikuwa Matasia, leo tuko Ngata Rongai. Kuna siku tutaenda Kiserian na Mungu hata akitusaidia tutaenda kule interior through because the county government by itself they cannot make it. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Martha Njoki wa Kĩbesha. Nega muno Martha Njoki wa Kĩbesha nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Maabitha a ũgitĩri kuma Laikipia ya ithũĩro nĩ mahithũkĩtie ithano ya makĩria ma ciringi 500,000 mwena wa Baguret Kieni ya ithũĩro kaunti-inĩ ya Nyeri. Kũringana na mũnini wa komishona wa Laikipia ya ithũĩro Patrick Muli, ithano ĩno ĩrekũĩrwo gũkorwo ĩkĩhũthĩka gũthondeka njohi na thutha ũcio kwenderio andũ. Akĩaria na andĩki a mohoro, Muli ongereire atĩ maabitha a borithi marakunyirwo ndeto ĩno nĩ mũingĩ na noho marahotire kũmĩhithũkia ona gũtuĩka gũtirĩ mwĩkũĩro ũraikirio ngono. Hii pombe iko na madhara mingi sana. Hii ni ethanol, haina kipimo. Watu wanachanganya vile wanaona na ni rahisi sana kujua mtu amekunywa hii pombe ambayo imemixiwa na ethanol kwa sababu huwa inabadilisha sura. Unapata wengine wanatoa unafura uso. Kwa hivyo ningetaka kutoa wito kwa wananchi wetu. Tujihadhari na ile pombe tunakunywa na tukipata watu kama hawa, maana tunaambiwa hii ethanol inatoka pande ya Nakuru, ni vizuri tubashe maafisa wetu habari. Wazazi tuache kuficha uhalifu wakati watoto wetu wanafanya uhalifu, kwa sababu wakati umeenda hapo ungepata mama mzazi ni kama yeye ndio alikuwa anataka kukataa, anajua mahali bangi iko na hataki maafisa waingie hapo. Kwa hivyo ningetaka kutoa wito kwa wazazi wetu, at least tupatieni nafasi tufanye kazi. Kama ni kurefikisha vijana waweze kurefikishwa na ile njia inafaa. Kamĩtĩ ya ũgai wa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra nĩ ĩheanĩte ũteithio wa gwaka irathi 2 cia cukuru wa Sulmak gũkũ mwena wa Lari, nayo wabici ya mũmbunge ĩkongerera irathi 3 nĩguo kweheria mĩako ya tene ya mabati cukuru-inĩ ũyũ. Mwako wa irathi ici njerũ ũkwambĩrĩria orĩo na ũratanywo kũrĩka mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ nĩguo cukuru ikĩhingũrwo arutwo magacoka na ũthiũ mwerũ wa ceceni yao ya gĩthomo. Cukuru uyu wa Sulmak Lari noguo uratigĩtie kũheo ũthiũ mwerũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ, irathi ciaguo ciakĩtwo na mabati na ũguo na tondũ nĩ nini arutwo maratũire mahatĩkanĩte. Na nigetha ahote gũtũteithĩrĩria na gwaka irathi nigetha ciana citũ cigie na space ya gũkorwo cigĩthomera, tondũ nĩtũrenda mũtũrĩre mwega wa ciana citũ. Tondũ rĩrĩa ci congested citirahota gũthoma, ũgakora kĩrathi kĩmwe nĩ kĩra overload wa ciana, igakorwo rĩngĩ kina ciana ata 70 na ona ciana imwe citingĩhota gũkinyĩrĩka nĩ mwarimũ, kuona ci nyingĩ ũguo ona cio nyene citirahota gũikara kĩrathi kwĩna rĩera rĩega. Bodi ĩrĩa ĩgayaga kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF bũrũri-inĩ ĩraheanire kĩgĩna kĩiganu gĩa gwaka irathi 2 cia kĩrĩu, nakĩo kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩhũthĩrwo gwaka irathi 3. Ni ati nĩ tũcokanĩrĩirie mbeca cia CDF tugathiĩ gwĩ CS board ya CDF na magatũhe kĩndũ gĩtagwo CSR ya gũtwakĩra irathi 2, nayo kamĩtĩ ya CDF ya gũkũ gwitũ constituency nayo ĩkongerera 3. Koguo tũgũkĩte kwambĩrĩria kana kwenja mũthingi wa gwaka irathi 5 thĩinĩ wa cukuru ũyũ witũ wa Sulmak, na tũreciria
ciana citũ nĩ iranjĩrĩra atĩ twarĩkia kũmakĩra irathi icio na mathomo harĩa maracokete thĩ nĩ megũthiĩ ma-improve tondũ megũkorwo magĩthondeka thĩinĩ wa kũndũ kwega. Aciari maratetaga nĩ ciana ciao gũthomera irathi irĩ na heho, ũndũ ũrĩa rĩu wĩrĩgĩrĩirwo gũcenjia. Na irathi ici nĩ ngunderu mũno, koguo mwarimũ ona agĩthomithia kĩrathi kĩrĩa nĩ maragiana na mwarimũ ũyũ ũngĩ nĩ tondũ aramba gũkira tondũ nĩ araigua tarĩ o kĩrathi kĩrĩa ningĩ kĩraria, nĩ tondũ kĩrathi kĩa mabati na mabati nĩ materũku nĩ kĩrarehaga thĩna mũno. Tũcitiĩkaga wega tondũ ona irathi icio cia mabati gũkoragwo na heho, mwana ũcio rĩngĩ ona mũciĩ akiuma aumire mũhũtu tondũ kũrĩ ona mathĩna matiganĩte, ũguo mwana ũcio oka kĩrathi acoke akore kĩrathi kĩũru, mwana ũcio ndangĩigua mathomo, ũguo kũgwa nĩkuo magũaga mũno. Mĩhang'o-inĩ ya kũrugũria mĩako ĩno nĩho mũmbunge wa Rarimbũrũ Kahangara augĩte ambunge ti kũnina marenda kũnina mũtaratara wa CBC, no nĩ kũgacĩrithia ũndũ ũrĩa aciari matekũritũhĩrwo nĩ mũrigo kũringana na mendekithia ma kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yathũrimaga gĩthomo bũrũri-inĩ. Kũgerera kamĩtĩ ĩrĩa twĩnayo ya gĩthomo thĩinĩ wa mbunge nĩyo kwamba gũikara thĩ na kũrora maũndũ marĩa marerĩtwo meko kana mapendekezo na marĩa ithuĩ twĩ namo tondũ tũthikĩrĩirie wananchi na ithuĩ tũmarepresentaga, tũgerie kũharmonize kana kũmacokanĩrĩria nĩgetha ũndũ ũrĩa ũriumĩra harĩa mũico umĩre wa gũteithia ciana citũ thĩinĩ wa macukuru. Koguo ti kũnina tũkũnina CBC, no tũgũthondeka makĩria na nĩgetha ĩhote kũ-benefit ciana citũ. Mwako wa irathi ũrugũrĩtio nĩguo wanjĩrĩrie orĩo na ũratanywo kũrĩka mũthia-inĩ wa mwaka nĩguo cukuru ĩkĩhingũrwo mwaka tũrorete arutwo mathomere irathi njerũ. Na tũgakena mũno nĩ gũkorwo nĩ twakenera gũkorwo mũhecimiwa gũkũ gwitũ agĩtũhe irathi icio rĩ, nĩ tũkũhota kũgaya ciana icio cihote gũkorwo ciana idadi njega o kĩrathi. Andũ-inĩ ha Inoro TV kuma Surumak, Rari, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Wega mũno Charles Gĩkunga wa Kariũki. Atumia makĩria ma 100 kuma ndũrĩrĩ cia Kabina Thamburu nĩ mamũkĩrĩte mathomo megiĩ ũtongoria na mĩikarĩre. Mathomo maya nĩ makũmateithia gwetha mĩeke ya ũtongoria ndũrĩrĩ-inĩ ciao na mĩhang'o-inĩ ya kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie makĩria mũno rĩrĩa athuri ao maimagara gũthiĩ ũrĩithia-inĩ wa mahiũ. Mathomo maya matabanĩte thutha wa kwĩrĩkana kũrĩ na ũnyihu mũnene wa atumia atongoria ndũrĩrĩ-inĩ ici, itanya arĩtĩ nĩ mekũhũthĩra ũgĩ ũyũ gwetha ũtongoria. Mama aking'aa kwake nyumbani, akifika pale kwa conservancy pia atang'arisha conservancy yake ili conservancy iweze kusimama kuwa miti ambaye inazaa matunda mazuri. Ndio maana tunaelimisha hawa kujua kuhifadhi conservancy sao, kulinda wanyamapori, kulinda misitu, pia na kulinda mazingira, kuokota vitu kama karatasi na kuona mnyama kama mnyama wa nyumbani. Despite the fact that tunakuanga huko nyumbani kulisha, kushika watoto, hata tumejua hata tumepata nafasi tena ya kulida. Tunaweza kuwa hata viongozi kwa sababu tumesoma vitu mingi. Tumesoma kuwa mama pia anaweza kuwa kiongozi. Tunaweza kuwa na usawa na mwanaume na usawa na mtu yeyote. Hiyo training imetusaidia kwa sababu hata nyumbani tunajua sisi managers. Kina mama ni managers wa nyumbani. Na hata katika conservancy zetu tutakuwa managers na hata leadership positions tutakuwa tunaingia usawa na wanaume. And as a government we have committed kwamba even us we can allocate some money for training, capacity building, because without capacity building even to manage money is a problem. So we want to commit as a government kwamba ile organization ambayo inahusika ni trade ambayo itakuwa naye hawa saidie. Ngwatanĩro ya atumia ndũrĩrĩ-inĩ cia arĩithi na agũthamathama na agwemi kuma kaunti-inĩ ici iria ciaraga gũkũ bũrũri-inĩ nĩ macemanĩtie Isiolo kĩgomano-inĩ gĩa kanana. Ũmwe maũndũ marĩa mekĩrĩirwo kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ ũhoro wa kũhe atumia kuma ndũrĩrĩ-inĩ ici mĩeke ya ũtongoria na oho ũrũgamĩrĩri wa mĩgũnda ya mũingĩ. Atumia a ndũrĩrĩ cia arĩithi a gũthamathama kuma kaunti-inĩ 23 iria ciaraga mũno gũkũ bũrũri-inĩ rungu rwa ngwatanĩro yao marĩ na kĩgomano kĩao kĩa oro mwaka kaunti-inĩ ya Isiolo makĩarĩrĩria maũndũ marĩa makoretwo makĩmahinyĩrĩria, ũmwe wa mwarĩ kũimwo mĩeke iganaine na arũme. Annual
National Indigenous Women Conference, bringing on board women across ASAL and semi-arid counties, coming to discuss, assess and give recommendation issues that affecting Indigenous women. No na kuri uguo ni makeneire makinya maria matacukitio kuona kundu kumwe ta ugai-ini wa mugunda wa Oldonyiro kuri atumia amwe mahetwo taito undu uria uronania ati andu ni mambiriirie kuiyukia riciria ati ona mutumia no agie kindu giake. Last year before the election, when the former president was issuing title deed, in Isiolo County, Oldonyiro had a chance to be demarcated within the town, and out of 1,500 which the government gave out the title, out of 1,500, 800 were women. And to me, that is truly a success coming from a patriarchal society. Atumia aya a ndũrĩrĩ cia arĩithi kuma kaunti-inĩ cia Isiolo, Samburu, Marsabit na Laikipia nĩ makoretwo magĩthomithio bata wa kũhũranĩra mĩeke na makeyumĩria. In terms of inclusion, in terms of participation, also women take lead in those participation, not to sit back, but take lead so that they are also seen and they are given opportunity. And most of these opportunity they are not given, you take them and run away with them. Migunda mingi ya ndũrĩrĩ ici cia arĩithi ni ya muingi, no kuria thirikari ĩtĩkĩrĩtie kũgayanio ni kuonekete bata wa gũthomithia aikari kwaga kwendia migunda nĩguo mamenye ũrĩa mangĩhũthĩra taito ciao kwĩyaka. The Community Land Act provides also for formation of community land management committees. Community land management committees, where we emphasize that the representation of women is paramount. Ngwatanĩro ya ahũranĩri a ihoto bũrũri-inĩ yugĩte harĩ na bata mũnene wa kũgitĩra atumia kuma ndũrĩrĩ ici arĩa maratongoria ũrũĩrĩri-inĩ wa ihoto. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Wekelea na shabiki kaende. Majina yangu kamili naitwa Vitalis Adika Ongare. Natoka katika kaunti ya Siaya. Nilikuwa naona kama ni mzaha. Siliblock mpaka namba. Ukablock namba ya pesa? Sina, nasema ukweli. Akanipigia na namba nyingine. Akaniput on air. Kwa radio sasa. Ona basi. Hii kitu ni kweli. Mimi ni mfugaji wa kuku. Lazima pesa ya shabiki nitaingiza ndani. Na nyingine ya mambo ya karo ya kijana wangu ambaye yuko form 3. Wekelea na shabiki ina give. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, iende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Jetagwa Paul Waiganjo, Brico Homes Limited. Twena mogoda Jos Kamala, dageka mirogwena kuma Nairobi CBD, na ne freehold titles. Thogora negiri magana mana mirogwenana, na no urhe ginya ona mieri itandatu. Deposit negiri mirogwetano. Oho, twena broti mwena wa Matu, na no dageka inyanya kuma Matu Town, na kilomita imwe kuma Thika Garissa Road. Thogora negiri magana matatu mirogwetatu, na deposit negiri mirogwetano. Ohoro makeria horathi number 0721-077-077 kada Otoshere Jewel Complex Roysambu 2nd floor. Brico Homes, a touch of fulfillment. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magi kiro kia iguru. Edito aria mohegereire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. You do your best out there, let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake,
your family's guardian against germs and COVID-19. Neithe tukite gucokia mwihoko thogora-ini wa migunda. I'm Wawero Duta, Director, Vinkley Real Estate, and we are a member. This is Gredico Properties Africa Limited. Na sisi ni member. I'm Kero Kamau, Director, Big Block Properties. Na sisi ni member. My name is Leah Modoni, the CEO and the co-founder of Vasco Real Estate Limited. I'm a member. I'm Christopher Madea Dilango, Dagmar Land Investment Limited Director. I am a member. Wakiwa sio member, run away. Riu nirehete kihonia thiini wa thogora ya migunda na riu ni marugoretie mutambo wa website na no utume short code kuri 23878 wandike kambuni iria urenda kumenya kana iri thiini wa association. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ reke tũhiũke iharo-inĩ na athaki a mũbira wa magũrũ kuma taũni-inĩ ya Nyahururu nĩ magathĩrĩirie thirikari nĩ kũhotithia bũrũri wa Kenya ũnyitanĩri na mabũrũri ma Uganda na Tanzania gũkanyita ũgeni mabũrũri mangĩ mbĩtĩka-inĩ cia AFCON cia mwaka wa 2027. Rĩu athaki aya makiugĩte kaka nĩ kahinda kega ga bũrũri wa Kenya kuonania wĩrutĩri waguo harĩ kũnyitĩrĩra timu ya mũbira wa magũrũ ya bũrũri Harambee Stars mbĩtĩka-inĩ icio. No na gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie thirikari ĩtigĩrĩre atĩ iharo iria ibangĩrwo gũgathakĩrwo nĩ igakorwo irĩkĩtie gwakwo hamwe na bũrũri kũhingia mawatho na mĩtaratara ya kĩama kĩa mũbira gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Niturakenire muno na macambĩki nĩ makenire muno mwena wa Nyahururu marauga nĩ megũkorwo na chance ya gũthiĩ kũrĩa iharo icio cigũthondekwo gũthiĩ kuona games icio mwaka ũcio wa 2027 wakinya, na nĩtũgakorwo na chance ya gũkorwo tũkĩona athaki arĩa tuonaga magĩthaka mũrĩmo a country icio ingĩ. So no twende meharĩria mau tũgakinya mwaka ũcio wa kwambĩrĩria mathako mau, meharĩria mau ma iharo mekwo na kĩwagĩrĩru. Scouting ya athaki onayo athaki a Kenya arĩa magakorwo makĩrepresent ithuĩ Kenya tũkwenda nayo ĩkwo wega. Koguo tuge kuma haha nginya gũthiĩ Nairobi haha hatingĩtũticia mũno haha nĩ ngari. So and I expect hĩndĩ ĩyo 2027 Ngai atũkinyanĩria ona gũkũra ikipi ya ngima twakorwo tũihũrĩte Nairobi haro-inĩ icio, kuona mĩthako tũtũraga twĩriragĩria tũmĩona TV-inĩ, no rĩu nĩ irehetwo hakuhĩ na ithuĩ. So tunaangazia serikali yetu, kuna zile uwanja zenye wameselect na tunaomba baadhi ya selection ya teams ikuwe ni kitu itafanywa vizuri, ndio ma players wapata hiyo chance, pia tusikue ati tournament itafika finals na sisi hatujahudhuria kwa finali. Timu ya mufira wa volleyball ya KCB nithite na mbere na kwinora meharĩri ma ngucanio cia njoko iria igathakwo mwambĩrĩria wa kiumia tũkĩte. KCB igathaka ngucanio ya mbere na timu ya Kenya Prisons muthi wa Jumatatu, icoke thake na DCI muthenya wa kerĩ, na ngucanio yao ya mwisho igathaka na timu ya Kenya Pipeline muthi wa gatano. Kocha wa timu no Jafeth Munala nĩaugĩte atĩ airĩtu ake nĩmeharĩrĩirie gũkang'ethanĩra na mainũkia gĩkombe kĩa ligi ya volleyball gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩkombe gĩkĩ kĩahotirwo mwaka ũcio ũrathirire nĩ timu ya Kenya Pipeline. Makĩria ma athaki 200 nĩo merĩgĩrĩirwo kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia golf ya DTB kiumia gĩkĩ. Mbĩtĩka icio igatabanĩrio kĩharo gĩa Thika Sports Club na ciambĩrĩirie mweri-inĩ wa kana kĩharo-inĩ gĩa Sigona, icoka igĩthakĩrwo kaunti-inĩ cia Kiambu, Trans Nzoia, Nakuru na Kilifi. Mbĩtĩka ici itabanagio na muoroto wa kwarahũra mũthako wa golf gũkũ bũrũri-inĩ. Na ngucanio cia ligi ya Ngeretha iracokereria rũciũ kwambĩrĩria thaa 8:30 cia mĩaraho. Aston Villa
ikanyita ugeni Brighton. Manchester United thake na Crystal Palace, nayo Newcastle inyita ugeni timu ya Burnley. Biteka ishige igatha kwa mthenya wa rucio ni ati Wolves ikatengerania na Manchester City, West Ham ithimanisho kana Sheffield United. Everton ikahumania na Luton Town, nayo gushoni ya mwisho ni ya Tottenham makinyita ugeni Liverpool thaa 1:30 cia hwaini. Ready, pick your people, get your nice high heels up under the bump. Pop down, pop up, 5 each, okay? Muthia wa mohoro maitu na njira ndaya ma inoro miaraho ya umuthi mohoro maingi ukumamukira na cia handa thaa 10 na njira nguhini mututa matemo macio mangi ni thaa 1 ya hwaini na thaa 3 cia hwaini. Nire tora ko ni njira gwa githigina ndira gucokeria ngathi ni ndwa gutwarana ni kuma muthenya wa Jumatatu nginyagia riu tuonane na muthenya wa Jumatatu ino yukite hindi ya tafarira ya inoro rucini tidia wega. How do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Hihi ni uri kiroto gia kugia ngari na ni urigagwo ungirutia ha tathikereria. Hamaritwa makwa jetagwo Triza Jabi na nduta wira wa Uber na ngari no murona haha ngorete through Maridadi Motorcycle. Maridadi Motorcycle ndamimenyire through murata kuma ndaingira sako ya Maridadi Motors ni hotete kwigwatira ngari yakwa na ngahota kwiyandika ona wira na makiria ni hota kuhingia mabataro makwa ma muturire. Igera Maridadi Motorcycle uhingia kiroto giaku gia kugia na ngari na makiria no uigithie na ithwe wionagire faida. Maridadi Motorcycle, maisha ni kuplan. Did you know that malaria is a top 10 cause of death in Kenya, with over 10,000 Kenyans dying every year from malaria, and the reason being a mosquito? We believe protection and prevention is the best cure in the fight to end malaria. Mortein Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortein Doom message of how we, you and I, can fight to end malaria. Mortein Doom, Kenya's #1 choice. Niguo kwigwatira rwimbo irathimo ciina maritwa rwita rugambi thiini wa thimu yaku ukwandika star 860 star 411 hash okay no ririkana inoro ni mucie wa aini othe. Jipange na View Sasa. Jipange na View Sasa imerudi kwa vishindo. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View Sasa kwa shilingi 10 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki, na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga star 487 star 3 hash. Chagua Jipange na View Sasa, kisha chagua video pack